Mwaka mũthiru tarĩki 30 mweri wa 11, thirikari ya Hustler nĩ yarugũririe kĩgĩna gĩa Hustler Fund kũrĩ akenya othe bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ magĩkũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩarugũririo nĩ mũnene wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kũringana na ndari cia ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kĩgĩna na kenda nĩo moete Hustler Fund ya mũigana wa ciringi birioni 40. Out of 12 billion shillings, we have managed to lend almost 40 billion. As Kenyans pay, they borrow. As Kenyans pay, they borrow. We have been able to lend money to 19 million Kenyans. Wakenya milioni 19 wako na wamechukua pesa ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7 na 700,000 are active members, wanalipa wakikopa, wanalipa wakikopa, watu milioni 7 na 700,000. Explain to me, where would these 7.7 million Kenyans be if we didn't have the Hustler Fund? To ũguo tu, arĩa Kwa sababu we made a deliberate decision kwamba ukikopa Hustler Fund utakuwa na akiba mandatory ya 5%. Kwa hiyo 5%, sasa tuko na hazina ya shilingi bilioni 2 ambayo Wakenya wamefanya kama savings. 2 billion shillings. Nao akenya mirioni 1.2 arĩa makombete Hustler Fund makĩria ya maita matano, William Ruto nĩ augĩte atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa maigithĩtie na thirikari yake. Kesho asubuhi Wakenya milioni 1 na 200,000 will have their savings matched 2 to 1 by tomorrow. Arĩa mararia matarĩ thirikari-inĩ. Mimi nasikia watu wengi wanasema ya kwamba ati hawa mahasla wako na shida, ni watu ambao hawataki kulipa. Wengine wamepeleka huko kusema watu wengi wamekosa kulipa. Mimi nataka niwaambie the good news. If this product was what they are saying, it wouldn't be sustaining itself as I talk to you today. We have given an opportunity to people who otherwise would have been locked out forever in credit rating agencies ama CRBs, credit rating bureaus. Mũthia aihũrĩtio nĩ kĩoneki na mwĩhoko, ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte atĩ mĩaka yũkĩte ona nĩmegũkorwo makĩandĩka ibuku rĩgiĩ ũrĩa mũbango ũyũ wa Hustler Fund ũhotete kwĩgacĩrithia na gũteithia akenya na njĩra nene. Baada ya kuweka shilingi bilioni 12, Hustler Fund haihitaji pesa ingine, inaweza kujisimamia na inaweza kujiendesha yenyewe. Ngĩribotera Mũthingi TV, ngetwo Wairimũ wa Kimani. Yako ni pesa ngapi kufikia sasa? Haya.